ona ta muthenya ombwe ndanyitetwo ndenda kuragwo ni ngoma yijitite ngoma ni ruga aya ona ngoma ni ragocera Yesu kuga Yesu gwekindekia bururi wao uyuire ngai cia mihianano ndware kahora umuthi ukenya ri ungienda gathitu ri wagira ruraya ndugithi ruraya ungienda mithaiga wagira ruraya makinya manini umionire ungienda majini macia marembo bururi uyu ri ni ukora tongicerio mage ndungima ngai icio cia mihianano ri nicio itumite tugaye mbara bururi uyu icio ri waiga unjokerie tu toni njui na roho mutheru ri unjire atiriri ndurire cia bururi wa Kenya ri ni ruri kurukwite muno ni ruri rwa Gikuyu na ari utai na guoya Ruri kani baruka muki ni ruri kuri rukwite muno rwathika magogona maikuri uri maingihite makiria muria turakoragwo mena matuna magogona mohiki na masherehe. That is true. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media udomwe na mwirori wa Castro Media gonyitse ogeni thini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi na nguririkanagia kaige na kaige we niwe gitumi gitu ukorwo tugikurehera mohoro matiganite ngano citiganite cia mwanya ona maria marathi na mbere na gukorwo magikunuka goko bururi-ini witu wa Kenya ngehoka ukire thayo ni ona nie ndi thayo na ni ndacokereria oringi twina muthikabu mutungatiri uria njiriga gukorwo ngikurehera o haho gwo thini wa channel ino ya Gikuyu Flavor Media ndomwe na Castro Media na tugikorwo tukiaririria maundu matiganite megemainie na bururi witu wa Kenya maundu maria makoretwo makihanika na muthenya wa muthi ni ndakorwo ngimurinyita ugeni oringi ni tondu akiri na ndumiriri hiyo muno ya egie bururi witu wa Kenya na egie maundu mangi maria tugukorwo tukiaraniria muthenya wa umuthi nguririkanie ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na itakuria marigu gwenda gukorwo nginyita mutungatiri ugeni oikaine ta Archbishop Senior wa Joel kuma Gatundu. Karibu sana mutungatiri. Thank you. Kuhana thia kuma kwiregana. Aturi kwega. Kwina mbura kana kuhano uguo, kuhano ta ukwanyu. Wow, no maundu mothe ni makiri mahoriru. Mahorete uguo. Tetio Jehova. Kiriguo tugaga kwina thayo niguo wega. Yes, karibu sana. Na ndiramenya ukiri na maundu maingi maria ugituhariririe. Gwenda wambe ugeithia mwiroreri umwiri uria ukoretwo hana. Thank you. Mwirori wa Gikuyu Flavor Media na Castro nida kugeithia itha-ini riri na oringi mwikuiga ndugu ni makinya no ngithie kundu unyitwa geni mundu ni acokaga na kaigwa ni iganire ndu ucio koronda giakinyitwa geni uko ndingicokete ndungicokete ringi ni tondi kinyitwa geni ri na ikoneka kwina kiru tungirianira ri nikio joketie ngatho tondu mukinyitite ogeni ni tono turatona oega na karibu sana otorenda kwiriria murori wa station ino board senior and founder Bishop Francis Kariuki kana wa Joeli igo Joekaine na ngoragwo ndi mutumwo munabii na muthinjiri ngai wa kigongona gitu kia bũrũri wa Kenya na jafu kigongona recognized na registered kiria turathie na mbere na kuheana horo wakio kiria kio kikuite ndumiri ciothe ona kuma mbere ya Jesu Kristo guciarwo uko gwo nginyambari icio thicirwitwo ni muthungu bũrũri uyu kinya umuthi uyu kirikano kiria ngai atura etereire akahingirio ni andu ngetha na kiahingiria andu akikirikana. Hallelujah. Wow, karibu sana mutungatiri na ona tutanathie muno kuma riria twirigaine ri hari maundu maingi muno makoretwo makihanika bũrũri-ini witu wa Kenya na undu umwe ukoretwo ukihiuhia ciande muno guku bũrũri-ini ni ati ni gukoretwo na njuragano ciekiriga muno cigi mbeu njithi na recently kiumia kiu kiahetũka ri ni kurari na migomo ni undu wa mwanake wiriga kuragwo gwatuikaga anyitirwo agithii uguo akiuragwo agikuira cero-ini uguo na mbeu njithi makiumira mirurungano Nairobi na o harakati-ini icio angi makihurwo hena mwanake wiriga gukorwo akirathwo na arathi na mbere na kurigitirwo kuria Kenyatta ngarigo atiriri niki giki gicungiririe bara ici ciothe njatuka no witikangi wa thakame kuri ciana na kuninwo uguo. Okay, ohoro cio uria ti mugeni ni twahetwo ndumiriri na tukahe thirikari yothe ndumiriri ya heanio horo wa county government kuma local government tuka county government
na no eheanite horo akĩongona gĩkĩ na no eheanite horo akĩrĩkanĩro na no yaheani horo wa BBI andũ mũigane watho wa thirikari BBI nĩ ndũmĩrĩri twaheirwo nĩ Ngai ya ndũmĩrĩri ya Ngai yarĩkia kũharũka yanengirwo thirikari ndĩtuĩkaga ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩtuĩkaga watho ũcio Ngai athana gwĩkwo ũguo atĩrĩrĩ nyambe ngũtio mĩario hanini BBI yarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩguo mwohetwo ũhoro ũcio wamĩtia ngũkũrehera nĩ article ina page 20 pages article ina 20 pages moko-inĩ ĩricivĩtwo nĩ former president thĩna ũrĩa tũranyita nĩ delay ya ũrĩa Ngai speed ya Ngai arenda tũthiĩ tũgateanĩria ikahana tarĩ kawaida nambara no yũkĩte ũrugarĩ ũcio ũrona tarĩ tũtungĩirie rũhiũ rwa mbara ũrona Ukraine na kũrĩa kũngĩ na Israel whatever bara icio ciothe nĩ twahetwo horo wacio nĩ ndahetwo horo wa rũhiũ rwa mbara rũkĩra kũinaga ũguo rũhiũ nĩ ruo tongoretie ndũmĩrĩri ĩyo na ruo rũheanĩte maũndũ marĩ mothe na no ruo rwangũrĩirie Kenyatta okĩte ono na thikũ cigano ningĩ nĩ erĩgĩte gũka itarĩ toro aikarire gĩtĩ kĩonene ena nguo nderũkangu piũ akĩngimuria mũthee tondũ ndĩrona we nĩwe mũthee nĩkĩ waikara mũtarũkangire ũguo na nĩ ũkĩrĩ mũtongoria anjĩrire kĩmwe niĩ ndũraga niũngaga ndũraga nĩ ndagire ũikaro na ndiĩ ndahurũka niĩ na ndiĩ ndũraga kũndũ werũ-inĩ thiũrũkaga itarĩ ndaheo kĩhurũko ndiĩ ndahurũka niĩ na ndiĩ ndahingĩrio kĩrĩkanĩro gĩakwa niĩ kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ ũguo mũtimũhe ihinda ya kũhurũka ngimuria nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ akĩnjuria nĩ harĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire na Ngai atĩ tũngĩgahotana mbara ya twaruire hĩndĩ ya Italiani na Njĩrĩmani na tũhotane mbara ya twaruire na Mũngeretha twĩ mau mbara icio ciothe tũngĩkahotana nĩ twarĩkanĩire na Ngai o ũrĩa atwathire tũkiuma Misiri na tũkiuma Kanani atwathire kĩrĩkanĩro agĩtwĩra gũkũ nĩkuo tũkahanda kĩgongona nĩ twarĩ na mwĩhĩtwa atĩ tũngĩkahotana mbara icio Ngai angĩgatũhotanĩra o ũrĩa twaririe nake twarĩkanĩire nĩ tũgakĩra Ngai kĩgongona kĩrĩa ono mũthĩ ũgĩtarĩ gĩakũ nĩ twarĩkanĩire na Ngai atĩ tũngĩgathiĩ tũrĩkie bũrũri ũyũ nĩ tũgaũtheria tondũ nĩ waitĩkire thakame mbara icio ciothe na gũtirĩ kwagĩa na ihinda rĩa bũrũri ũyũ gwĩkwo igongona rĩa gũtheria na kũhakania ikuũ cia bũrũri ũyũ na itĩki wa thakame nĩkĩo kuona Shaitani arahũrĩte o wĩtĩki ũcio wa thakame nĩguo rĩu ũranunga werekeire mbere itũ nĩ tondũ wa Ngai kwaria maũndũ marĩa arĩtie atũmwo na anabii na athĩnjĩri makĩamba makĩenderio guoya atĩ angorwo nĩ waheo ndeto cia mũthamaki na cia mũtongoria rĩngĩ nĩ ndeto araigua itira mwaka ũrĩa kwagĩrĩire agakwenderia uga guoya kana ũkaigua thĩna kana waria rĩ ũgekora nĩ waiyĩrwo nĩ wathiĩ rĩu nĩ wagwo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma wone ngĩheana ndũmĩrĩri cigathiĩ directly bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ ibuku rĩa gĩkũnjo rĩa kĩririkano andũ matiũĩ maũndũ marĩa wona tũkĩheana ithuĩ ti ithuĩ mbere kwamũrwo nĩ Ngai atũmwo arĩa marĩ mbere rĩ mokĩte makaheo ndũmĩrĩri icio na anabii makaruta wĩra ihinda rĩao rĩa kũhurũka rĩakinya rĩ ndũmĩrĩri ndĩthiraga na ũnabii ndũthiraga Ngai akarahũra ndungata ingĩ na anabii angĩ toguo niĩ ndĩmwarahũre magathiĩ na mbere rĩu ũhoro ũrĩa niĩ ndaheanire kana heanaga rĩ ũthiaga ũgacekwo ibuku-inĩ rĩa gĩkũnjo tondũ ũhoro ũcio wanaheanwo nĩ anabii a tene Ngai arahũrĩte wa kũnjokia harĩa wĩra ũcio wakinyĩtio nĩ andũ acio marĩ hĩndĩ ĩyo rĩu gwathiĩ kũrĩa Ngai agocwo amina ũhoro ũcio ũngĩenda kũũmenya wega rĩ ti mũndũ tũrehere ũnabii wa bagabaga kana ũnabii wa iroto cia ngima mũndũ arĩa hũna iroto iria mũndũ arotaga Ngai nĩ ndĩrarĩirio nĩ Ngai nderirwo nĩ gũkũhana haiya na nĩ gũkoretwo by the way na atungatĩri aingĩ mũno ũraigua mũndũ akoma oka akaiga Ngai aranjĩrire no ũtũmwo
ona andu matia kwenda guturiria tumaithori twambaki nigetha tuone ta maria tuhe oro na vi neto cio nikio roho mutheru okire nigetha ngikuhe oro ri na ku thini ciaku ri roho mutheru ni arakwira atiriri roho cio ndirakwira ni wa mai kana wa maheni nikio roho mutheru okire owa tuguteithio ni roho mutheru ati urungi na riu na ngiro oguo ri nikio gituma one thirikari nditangagira na thirikari ni ui aria mena horo na nditengagira yenda kuona wega kioneki kiu kirathaka atia gigiki giteithie ni mundu niguo utambite weru-ini atia wiki unywe mai ma cumbi urayo tarito tanyuite mone tondu andu ni magani fio tuonete andu magithie makahenia thirikari makaheo mbia makaheo mitoka thirikari yacoka gucaria utheri ucio kuria ri ukaga fio thirikari kana tati goduma-ini magatigwo ningi tandu matigo thina nikio kira tumone mbare ciukite ikaga kurugama tondu ukite anabii aihaki na atumu aihaki na thijiri haki ndurakiona kuria metwo ni ateti maragamba ku hororo magaitirwo mbia makahumbwo kanwa na iha ona mwima na ndumiri cia Ngai enyo kera nini ndiraheanire kigongona kiria giakirwo bururi thiini wa thino ni shaitani ni kigongona kironekana maitho kiriko kiu na ni ukumaka nie ngitwarwo na roho ngitwarwo kuria kiri iria-ini githie ngionio wega ino niyo hekalu ya shaitani yakirwo ni shaitani na yahuthirie bilioni 666 the billion 666 billion na nikiuga eta nikiona namba ya beast 666 na kigongona kia murendu mwake rinyu ni kigongona kia bilioni 777 mukanje na mbere ku na nigetha mucoke muthie mwake station cia kurangira kigongona kiu kuma hau ri no ndirerirwo na nijitwo ni tikurongwira ati kurotandotaga njitagwo ngokira tukangethanu ogokira torongokira no tuiko twina gwakwa nyumba Ngai no aguteithia akunie utheri muingi no ndukuona tukeria na andu acio aya atiriri tefunya tondu ndikire ndamenya uria mundu makiaranagiria na Ngai ta tungatirikana tumutawiri ni gukoragwo na njira citiganite cia hihi uria mundu akoragwo akiendio tondu kwi angi wiguaga maiga ni kurota ndirarotire ni ndiaririo ni Ngai no mundu ndatwira murariria atia na Ngai ni gukarokire ni araikara gutumire ri njira yo ya kwaraniri na Ngai kuihana atia iria stages icio ria uroko kuritio ni Ngai uria uroko kuritio ni Ngai neho cia roho mutheru riu we ndirahe no muthiri ni jeshi iraharukire ikiritwo thiini wa gikabu kiari kina mihindo iharukite ina uniform na mishinga jeshi na muthamaki gatagati muthamaki wa bururi kana wa iguru Jesu Kristo ya gatagati ino igwari ninde saicio ri nikio mwiragwo tau kwaria haha ri he maundu muno ona itangitikira kuhithuria muno to ni o hithweria Ngai ahithite thiini witu ya karuriri kau gakarugamia thi he undu ingihena ha cihaija ni vu na mikora no ri ni gukinyite handu Ngai akoigari atumuri mutigukira ringi anabi mutigakira ringi na tiriria bururi na atumu mutigukira ringi tondu atongoria ri monete tari theru riturite hana Ngai imerekeyo tau namba icoro yo cigaru kuria maburi mananja ri let me tell you te ukuhithari ni kenyera tuma mahuru ndi ukuhitha tondu maundu maria Ngai ehokeire bururi wa Kenya ri kugira ruri rwa Israeli ri Israeli tikite maundu maria Ngai athanite na ni wega Ngai aigire nduri ciothe cia thi yothe rungu rwa moko-ini ma Muisiraeli ucio muraria nake na ari angi na nikimwitwo mwarahure atumwo na nabii na thijiri mathie na mbere niona makaga muno bururi wa Kenya thigari ici ya Amina Air Force na whatever mathiite makihuaga turumbeta magithoithaga ngariguo marathoithira ki tondu riri andu amagiru koma kite ithanduku ria kirikaniro ni rothe rithoithagirwo na rihuragirwo thurutia athijiri matongoretie nayo batalion ya buri ithutha matongoragio nu tonu anyita ungienda kumenya wega biuri
ni hinda ria Ngai arehete utheri ti urona haha ni utheri wa roho mutheru maundu maria maiguire mwana atiriri Ngai ni aigire andu ake maundu matari maiguo ni mundu matari mono ni mundu na matari mamenyo ni mundu ni mo Ngai aigire andu ake akamahithuriria na akamaguuriria na akamonagia uria magika mahinda ma kurigiria makinya akiruia uthamaki wake wathi na iguru akiheria thahu wake ndikanona twageria guceria atongoria ri marona taarifa tatu naguo ka tari kuhuta tukotuhutite nie ndie ndathie campaign ni no mundu ngikoro kingoto enda na ria giake oke ajetie ndimunengere ndie ndathie campaign ni na campaign ithuraga ndie ndatonya ngari cio aca tondu ni ndwara na uria munene ari mwene arenda niguo wenda ukurihe atiri Mount Zion ri yeruhio ri yarehirwo Mount Kenya kimakia gya Kirinyaga na gigikirwo ruri ni Ngai wega muno snow ya white no amekorereire you mean ciana cia thutho ci ciaritwo guo ri itikorete snow Mount Kenya no hata uko ina bahati yangu no amionete thahu wa mbere Ngai akonania kirima giakwa ni githahu bururi wakwa ni muthahu ira riri aritwara kirima iguru ri ni sign ya kweherio ni Ngai kuonania atiri ni muthahitie kigongona giakwa ya kirikano na Ngai aikaraga irima-ini Ngai aikaraga irima-ini ndefati gukorwo no ni eherire yes tondu mathahu maria matonyete bururi uyu ri na magongona mage maguko twagirwo ko twiga bururi uyu ri tikite haya undu wa mbere ni tuli na IDP tuturagia na nja ahindi ya mau wiyathi wa hura wa rwiri kuri andu morie hindi yo makiurira uteithio na kuma bururi mananja andu acio matie mainukio kwao maturana maithori to mathie kuma bururi mangi matiota ngombo ka tandu matena kuria mari ona ni mwingine ngiteithio ri ndahira nyi ndumiri yo ri ndahia ni muthenya uria ndahetwo ndumiriri ya katiba eno riwira rutawira ngirwo ni Ngai handu hacemanagio ni mau tonda ndi mwana wa mau ni ndathie kumagurira tene ngirwo ndume muthuri tagwo muciru wa Njeri wa kundu gwitagwo Kahuini gatundu Kahuini aringe murimo akore Mamangira Kinyatta amwire ndakagerie moi ndakagerie gutangatha katiba yo tijega 20% tijega ni njuru eterere nginya igiatia ithoreke gio kwagiriire na hindi yo ri thutha kugia na muno ri athuri mau ri ni macokire makiona athuri eri makeno matuma Israeli haria twaragiria gwituika tori tugirwo ni katiba eno ya Kenya muno ri na ithie turi ruriro wa mureri wa Israeli ri ni guthio kwina Netanyahu atunengire katiba ya mathanaga naki twathanaga nayo aria twatumire kwina Netanyahu ri Netanyahu ameria atiriri mwayira katiba tumaunengere na murwa maitwokire bururi we iri wa nyingi wa Efiraimu na ni nyumwe tweterie muthondeke katiba theru itaina thahu na mwagira katiba ya thahie na ni nywe twetereire mwandike katiba mutunengere twathane nayo inywe coka Kenya muthie mwandike katiba yagire ucio ni utura uguo nwa huteirie na ukindariria ati Kenya niguo wari bururi uria wari wa kirikaniro na katiba ya guku niyo yari igirwo nigetha ikathane kungi yes handu hangi gwenda gukwira ni undu umwe umuthi ni tungirahurwo ni maburi macio Israeli mangirahurwo ni ithio tungirahurwo na ngucokia thutha tondu ni wakorwo wanjira atiriri ati bara yo ikuria Israeli na kuria kungiri gitumi kinene kia bara yo ri ni Kenya ni turatuma kurwo niki Kenya ikite nigetha gutwike niyo maratuma na nikyo ngukuithia nikyo ndi ha tinyiri Ngai utumite tuko twina umenye niki kiratuma na nikyo na Ngai akiuria ri niki kingituma bururi wa Kenya uhurithie maburi ma nanja bare tari yao na niyo maratuma maburi mari mahuru na niyo marahurithania bare tiyo marahurithania no makinya maria mehori maratuma iyo ni hitho ndakuhithuria aria matiui ona Kenya matiui ona tongiria Kenya tiganeni ya Ngai harukite koiga Kenya ni iratuma andu aria mahu tondu riri timeline ya Ngai aheanite ri ya Ngai andu a Kenya morugamie kigongona ri
na maathani na makirenga ithanduku ria kirikaniro ri na makinjo kiongona ri matikite ari amekuria ri hindi waiguire bũrũri wa Kenya Israeli ithuĩ nĩ twaigwo hitho-inĩ nĩ Ngai ri tutikana menyeke ri twahithagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa thũ tondu nĩ twerũhirio kĩrĩkanĩro na maathani na ithanduku ria kĩrĩkanĩro nĩ twanengerwo na rĩrĩa rĩa thaha ri nĩ rĩikio thĩinĩ wa tobu. Tobu ni part imwe ya pyramid. Riu aria magithie Israeli ri matimenyaga kĩrĩkanĩro nĩ twerũhirio na maathani tugikua na ithanduku tugikua na tugĩũka na gũkũ na Ngai akĩhora njĩra. Efraimu arĩkia gũkinya mũkũrũ wa Nyagathanga ri arĩkia kũmĩa mũciĩ ri acokia kĩoya magũrũ na ithanduku agithio Mount Kenya ndonagio harĩa rĩa ingĩrio ũguo ri hatemirwo nĩ ngwa na rũheni ũguo ihiga rĩgĩkunũrwo. Efraimu akĩharukia maathani hau maathani macio ngĩthoma maandĩko makwĩraga mathingĩirio gatembe ka mũhũra metereio hindi yamo ikinye ya iguraniria na kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Aria magithie kũrĩa ri marathie mo ithanduku rĩkũ ndio na makimahora timbara makoo makinyite ithanduku kumuna hindi ya tene ithanduku rĩtũrĩte rĩkuĩtwo nĩ thũ rinyitĩtwo nĩ thũ ni magithie kũrĩa ri mathie mangĩte moya wete ithanduku rĩkũ na inyuĩ mũhithĩtwo hitho-inĩ nigetha mũkinyũkie makinya mweke maundu maria Ngai oigĩte gũkũ na hindi ĩmwe twĩkorwo twĩna athuri a mau na andũ angĩ Netanyahu agĩtũmana tũtũmĩrei atungatĩri athĩnjĩri moke matwerũhie kĩrĩkanĩro. Andũ amwe nĩ akuo na amwe ti akuo ngĩnjĩtia nĩngũkũrehere haha marute ũira ũrĩkũ tũkĩmera ithuĩ tũtingĩmũrũgamĩria kĩgongona kana tũmwakĩre kĩgongona kũu kana tũmwerũhie kĩrĩkanĩro tũtambĩte kwerũhia na kũhanda kĩgongona gũkũ ta ũrĩa Ngai atwathire nĩgetha kuma hau tũgĩe na direction cia gũthiĩ tũrũgamĩrie mabũrũri mago igongo na kwerũhia kĩrĩkanĩro. Magĩcoka nĩmerĩgĩte gũka na Naivasha na makĩheana makiuga nĩ twamenyia mũrũ wa maitũ kũrĩa arĩ na magĩtiga matiga gĩkũnjo na hau na magĩaka no monument na ha. Ũhoro ũcio rĩ ũngĩenda kũũmenya wega rĩ ngwĩrie Kenya nĩrĩ mabuku ma kĩririkano mangĩigua ta mena nganja rĩ mathiĩ wabici ĩtagwo archives harĩa Nairobi. Ĩyo nĩyo ĩigaga mũthithũ wa maũndũ marĩa marathĩtwo mbere na marĩa mekuo na marĩa magoka. Ĩgatacina Nĩndanyita. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio rĩ tathiĩ Isaia 2 mũraini wa mbere tutonye ango nĩ kuona mwige tutoe maandĩko nĩgetha andũ maigua atĩrĩrĩ ũhoro warĩ ũkũ na wĩkuo na nĩ kũrĩ na mwĩkĩre na mpangilio waguo. Isaia 2 Castro tuhingũrĩre Isaia 2 Isaia 2 mũhari wa hau mũraini wa mbere nginya mũraini ya 11 rebi tuhingũre haha guo. Aya koguo mũtungatĩri nĩguo ngwenda kũmenya atĩ o tũkĩhingũraga Isaia 2 watwĩra Kenya nĩ ithuĩ tũtũmĩte mbara ĩrĩa ĩrahanĩka kũrĩa nĩ atĩa rĩu tũbatiĩ gwĩka nĩgetha hihi ta rĩngĩ mbara ĩrĩa ĩthire nĩ ĩgathira kũrĩ na ndũmĩrĩri yĩgiĩ mbara ĩyo gũkorwo ĩgĩthira. Kengũcokerie nĩ na ihenya mũno hatirĩ na ihinda mũhetwo. Uhuru na Ruto macemanie marie tũrĩa matũra macemanagia maragia gĩthayũ na kĩũiguano. Ruto aigua atĩrĩrĩ ndareherio thirikari-inĩ nĩ kũmenwo ndareherio thirikari-inĩ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ no nĩ ihinda rĩa mĩaka ĩno 5 yaheanĩtwo ndĩgakĩre haha tondũ ĩngĩkĩra haha rĩ tũgwĩkora mbara-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ tũraga kũrũmĩrĩra makinya make. Ona ndĩkũbatara atĩ Uhuru acoka wĩra-inĩ Ruto ateo aca nĩ tondũ rĩrĩ twarũmĩrĩra makinya maya rĩ gĩtũmi kĩa Uhuru acoke rĩ ti kũrĩa tũmwendete gũkĩra andũ arĩa angĩ aca ona angĩ marenda gĩtĩ rĩ ti kũrĩa marĩ ũru aca ithuĩ nĩ watho tũrũmĩrĩire wa Ngai nĩgetha tweherie mbara itũ na Ngai na tũtungatĩre Ngai tondũ Ngai oigire atĩrĩrĩ wathani wa bũrũri witũ rĩ nĩ ũgathiĩ gwĩka rũri kanini ũikare mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ ũgacoka ũcoke gĩkũyũ-inĩ na acoka gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ũgacoka ũthiĩ kahinda kanini mũno kena ruo na mathĩna na mĩnyamaro mĩnene na nĩ ho rĩu tũrĩ mĩaka igana mĩaka 5 mĩaka 5 rĩ nĩ wererwo atĩrĩrĩ
tucoke nigetha tuingirie na tuingire magongona-ini na irikaniro-ini tondu magongona makoni kigongona kia bururi uyu ri na thi yothe ri mathiriirio gukorwo magikwo ni kigo Muikuyu atongoretio ni muroti ucio muraria nake nigetha Muisiraeli ndiye kana ni he ngurani ya Muisiraeli na Murabi ngurani neke Muisiraeli na Murabi Muisiraeli ri no ruri rumwe wa Isiraeli Muisiraeli tawe Muisiraeli ni ndi Murabi no ithuothe tu Isiraeli ni tondu riri ni ndi mwena wa athinjiri atumurana bia athinjiri we na eri we mwena-ini wa kigongona kia unduire na igongona giki ri kia uthinjiri utumuna unabii ri na kia unduire ri ni cia nyina uyu ni cia nyina umwe ni mibangire ya wira engurani na ino tiganu no mothe ri ni undu uyu igongona na ngucokerere ri ungiruta igongona na mutire wa unduire ri na wathitu urute na mutire wa utumuna una bina uthinjiri ri tingitikireka igongona ria unduire ri ungiruta na mutire wa uthinjiri ngai ri tingitikireka igongona ria uthinjiri ri ungiruta na unduire tingitikireka no Roho Mutheru ri niwe wathaka magongona mariku Roho Mutheru wa wira uriku no agukubanga ndukae gwikora no waruta igongona na murutire wa ngoma nikyo arakungaithia kwira mburi no guthinjo igongona maguta ma kwa muro ubatio kubatinio maundu mahana cia ugo waiga atiriri ati ndungiruta igongona na unduire ri like andu aya ukoraga like makoragwo na unduire wao ritaringi wa Ugikuyu uguo na ni mararuta magongona ta ma uthinjiri uguo uthinjiri ni maita maya he uthinjiri wa kigongona kana wa utumwo na unabii na uthinjiri na he uthinjiri wa unduire ngurani ciukagira riri atumwo na anabii na athinjiri ri matiriaga thakame atumwo na athinjiri matiriaga thakame atumwo na anabii na athinjiri na tiriria bururi ithui tutiriaga thakame atia mutiriaga thakame atia miture ina thakame kana thakame ng'eirwo ri iyo ithui tutiria no ni mukiriaga icingi ungithoma atumwo 20 ri haria muhuro ni rakwira uhoro wa ndukanarie nyamu na muoyo wayo no riri haha ri tondu aria mahetwo rwiga rwa kuheaga batalionia na iguru ri ni athinjiri andu ire matihetwo kuheaga batalionia na iguru rwiga ruriku na iko ni mekwenda kumaheri meheraga kigongona-ini kia unduire magathi kigongona-ini kia mugumo Naigwari na kio kia mugumo ri ni hari na mwikira gikagwo o kigongona kia unduire na kio thiji fata ni kurumirira makinya maria kigongona ni hana njambe ngwire borire ndurumeri iria go ni andu nguru ni maroho nguru cigana ni uwi ndurume ino ng'ondu yathinjwo ni yathinjwo iria go ni maroho nguru cigana maroho nguru cigana maroho ma ngai ma andu ni kuri atumia iyo no nguru imwe he iria yago ni atumia he cia thuri iyo no nguru imwe tu bado iyo no nguru imwe ni gitega guturi goi mari cia kwa mururu wa ngai ri yathinjwa ng'eo ri thakame ri yathitwo itike ithire yothe no ni mariaga uguo ni kuhaca mahacaga ngomi iria ciakomire tondu riri thakame yo yathie ri riu ruko rwiruiga rwa aria makwirete ngomi cia aria makwirete ni mariagira ku tondu me tiri-ini yaingira tiri-ini ikoraga yakora andu acio mariagira ku ugekora rwiga ruu no amahe ndunahaca rwiga rwao ndunaria rwiga rwao uguo ria ungeaga mburi ubati ati gwika ati kureka thakame yo itikire handu gathaburi-ini ni itike thi yothe nginya niare uguo ni gwagiririe na nikio ona mandiko makwira itike itherere ithie ikore andu aria makomire no aigua riu ithuĩ twĩ muoyo ri ni ithuĩ turiaga nyama icio twathinja yo ni group ya kaigana ya keri aya kwina ngomi ithuĩ twĩ muoyo iwe ngine iriku
Tiuma. Nyamo. Acha. Ewe ngiri. Ino mwathi njari. He ciega iria ubangite ukuhengai. Kana iya watigia ititeagwo nikyo gwakagio mwaki. Nigetha kiga kiria kana nyame ya ubangite ukuhengai ri na matigari kana iria uraria ri cirathie haria ri ithia mwaki-ini. Wona? Ikahea mwaki. Nitwatwarana. Niguo. Ango ni kiga kirohete ngai ri kana mahindi macio ri kana ima ici haha ri cia tigara ri niyo kubangire kuhengai ri icio ithia mwaki-ini. Iriagwo ni Ngai na Jesu na roho na araika na atheru aigu ndogwera mbata. Iyo ri wacina icio. Fati icinwo nginya cithire piu ithire. Itigare muhu. Iriagwo ni andu acio ni maroho macio matheru ma naigu. Nitogene. Mwanyita? Ndanyita. Iyo ni group ya gatatu ri. Iyo ni group ya gatatu. Niguo. Uguo ri kungikorwo ni ukwenda kumenya uguthie na muthire atia ri ni aina muthio wagirire. Riu njoke haria hangi gwenda gucoka ri. Ni iguru rigie kirikano kia mau. We mundu wangina ni wega ngikuhe ndumiriri nyingi. Ona maitu ngino ririkane ngikora kiririkano gia cucu nyoka bi. Ngikuhe ndumiriri atie ni aruri wa gatutura. Niguo ndakwirie na mugire ruto tondu arahuthirwo ni Raila ithimbo ya gutura. Aikare ha kuguru-ini nigetha buri hore na getha one ni twanyitanira na tugikora na buri ukihore na ngikwira ino ni nyoka. No ri mwaikara nayo ri ni munyagwo magego na ni gacoka igaruri yagire. Uguo hindi ya mugwikara na mundu ucio ri mutikaye kumutua thutithu. Aca ona tigani kuria athiete ugakirwo mihaka ri ndumiriri aiga Ngai yugite atiri President Uhuru ature wathani-ini kinya gakua na Ruto ature vice president deputy nimekuruta ri thina wa tongoria ni ndumiriri turaheo ni Ngai ri marathi makaruga aya ango ni uguo ri kuma ri haha ri magiru no kwa magicaria atu murana binathi thina ni atiri ango kwa hea no ndumiriri cia igwa ni iramuhati tugatonywo ni guoya na nabii makarega kwira andu ayo ria kuhana tau shed munungo ucio imbere wa thakame ri kwina hitho haha na ona urakora maita maingi na thakame ri itikana ni ya mbeu njithi ni ciana nini. Na kwina hitho ihitwo haha na andu aria marendu marugamie Zadu wa Uduone Kenya ni ndu wa magongona mariku mwaka gwikwo hatingaja we hati kwariria na tivu toigaithie mwaigwa mutie koguo tutina bundukia kumurakia hinya kana kumwathakia hinya kana tumwire mutucarie mutekwenda no kimurenda kuona mweterera muoneri kiu mukuona na maitho na ithwe tiote titwaragio horo wote tithi handu ndakura horo wote asa ni ndumiriri ya yukite mumenye wega kuma riu he magokona murabatara gukorwo mwicirio horo wamo. Tau ni twagukorwo twina mahindi ma waiyaki wa hinga waigitwo archives tondu waiyaki athikirwo ainamanite gwikwo igongona athikwo na inyu andu a waiyaki tiga uca kuhenia andu ati mathikire waiyaki uria kwagiriire roho wa Ngai ndahenanagia mahindi macio maigwo wega igongona ria waiyaki rikwo ria kwagiriire ni kurabatari magongona ma waiyaki wa hinga athikwo uria kwagiriire macokete makaiga koinange wa mbiu handu hathi kwa kwagia atura ahinyagirwo batoni uga wenda kuona koinange ikahinywo batoni akambata na matime angatiri ucio ni mundu mukuru na kumwambatio guo ni kwarahura gikuo kiu ngomio yuke ninge turehere ki kuyira andu angi na nikio wonie ndumiriri ino Kibaki amenyite toni amenyitire ri oigire wega muno ni thikwo tore andu aria ngimathika gatigwo wonire niguo gwathire riu haha ri umenye hena mathiko ma waiyaki wa hinga hena mathiko ma koinanga wa mbiu hena mathiko ma Kimathi wa Waciuri na ona Gamabinto na aria angi maimanite thutha ati na ni harabatara magongona ma mumenye wega marekwo ni
ni mutongoria ti makanitha ma kawaida kiki ni kigongona kia bururi to kigongona giki ri koni andu aya makirwira maruagira indo ithatu nie ndi mwana wa muhururi wite barani no nie ni ndamikora ndikana kanini ndikahene marandu mathii muhurure thungu icio ciukire nako ndikamu ngitwarithia mborai ngakimera magerete mwena uria makora magerete mwena makora no ritangiathia mutu tondia ke mugima akota kurwage no ndeto cia kumuno uria uthe mareka ciritwe ndrona he wanyita riu haha ri ni harabatara bamenye atiriri angoro matigwikara thi na inywe ndungata cia Ngai atumona na vina thinjiri ri ni hinda ria nyuri mwarahuke niguo muteithie bururi muteithie Afrika na thi yothe nigetha uru wehere kiria kingi gwenda gukwira ri na nigetha unyite wega ri itheru riehere kihuthio kiehere utungata wa Ngai ndui mundu mutongu kana muthini andu acio kaingo na tu ingikuheruga no akwa ndungitikia we rona bishop ingikuhe tu details no one andu acio makoma bite kuharaganio makana taru mahuruje to makacira ni ndu awiro uyu ni mutu acio akwa ndira kothi mugwanja qualified cie marasi macio na ndiriagira geye ajiri undu uyu umwe ni ndiru gudakwitira ni uyu kiremba gikirona ni ndaregete ni to ndamenyete wega iremba ni nyua njohi na bangi na uragani na ucira maundu mangira Ngai ni giki ndigwa ni ngoro ndi muto mechanical engineer full qualified grade 2 na Ngai akara ni niere to ndari thika ri ni kuda utagira ya hau ugitonyera roundabout ya thika kiwanja kia bathi thika ri he petrol station ya hau roundabout ni hindi yo petrol ya tago ya mucera na kuthutha ri ni kuo twathorekagira bathi njeru marori na whatever bwena njira nguhiri Ngai arakara ri wakwa ri nyumba kuria ndaikaraga ri wokire ngwa na heni na mwaki ukigwata nyumba ngiura no tukuthika ni ndokire maguru nginya kwitu ni kimunyu eno rona na ndiga na gucoka ngimenya kiria ndatigire na kuona maundu mandatigire na kumuothe ma kingo kwira ati riu ndianecirio no muthi ugiciria gucokera kia ndatigire uguo ri andu matige gucoka uthambio uhoro wote ti wa tungata Ngai ni manyitina wega na inywe amboi na mujigwe wega muhiriga wa amboi kana mbari ya marigo kana ambu ya mbari ambu kana ambu ya mbari yake Ngai aroiga wega muno ruhiu rwa bururi uyu no thamaki wa bururi uyu wi moko-ini manyu kinya mutigirire wega ruhiu ru ni wakinya moko-ini ma thinjiri nigetha thamaki uyu ugari mukane ucoke thi kigongona giuke igu na mutikage na kuigwa undungi na nigetha riri kigongona kihota gutongoria ithanduku ria kirikani na mizia na mathani na gihota gutongoria magongona no thinjiri na kurwa mikongona na nigetha muhe atumona na thina thinjiri mweke wa kumunengereria kigongona kia unduire na kigongona kia thinjiri Ngai thina ni atiriri ni ngucanio ni tumite ngia one Ngai akare Ngai akindu manginyira thiinga ngera muthamaki auritiriri na ndumire nguga mau etini kangite ta nyama cia hihio Ngai araria koiga icokanirire itwike imwe na muthamaki agitwita atongoria Ngai aroiga uguo ni ngire ndumire atuheanire na andu magicemania ne gikoro iri imwe igitwo mau governing council of Kenya ndira kuoniria atongoria a mau ici mundu aigua tio wathurwo haha ri agacoka kiama-ini gia ari tego na guta mari twari ni meyuiri o mundu yo mundu ni meyuiri ri baria matigirwo haha gatagati ri ni otwehuiririe tukihuiririe tukiform kiama kiu gikoni gicokanire kiria umuthi uyu ri ni ndi director wakio na kio kuri ona ndwangina kumwikaga ni mega ki ri horo cio ri ukarakaria Ngai na gitumi gia county government ri ingire direct ri to ndaheana
urathi uyu wa county government wathio archives ni kuonekire amugo wake biruri ni maheanite horwa hindi ya bururi wa Kenya ukahingirio irikanio ciaguo ni Ngai na hindi ya kirikanio kia Ngai gakinya ri ni hindi ya guoka thirikari ina ngava ina ki ina ngavana hindi ya guoka thirikari ya ngavana niguo uthamaki ucio gakinyanira ni nikio tumione no ngaigire kundu gwethirwo campaign ya county kana kundu gwathirwo bunge bururi wa Kenya niyo ni kuri unabi no rathi uma kuri Ngai na nikio tumaone bururi wa Kenya wana tokwa Ngai agategera riu hani atiri mutino ye haha ni harabatara tucemanie to ni tukuninwo ni Ngai ithui gitumine turasainire watho wa kigongona gia kwa ngoma na murona wega gia saina arume kwa arume na tumia gwa tumi tani mahindiraria ucio ni horo wa ma na maundu macio no marahanika wakora kinya kwina mohiki marume kwa arume ni mwe wega maundu ma ni mumaninye Sodom na Gomora kai ithui turia marakara maria marakarie Ngai ni undu wa Sodom na Gomora ri ni uramenya ni mumebudi wa Kenya riu ni turia ururerekeire riu mutangiru mohoro na mukaje Bible murayuririe ri na mucoke mweherie horo uyu ri mucoke na nikio gituma nie nderite mundu angina indi atwaragia nake uria mbango yatwanga mura mundu angina umenya ni ugwitwo ni Obama mucemanio atongoria na mwarikia ni gucoka ituka nyumba kana thiine muno na ni ukerwo uthie ucaine uriki wa rume kwa rume gwatumia na wiko undukano igene warega tutiga kwage to no wage tukwage uri ku ukamera weri andu agwaku Kenya wacokari ni uguthie umehe horo ucio metikire no marega mare ndikwamba gucai no tanona Obama eterera horo ucio eterera ria muthia Uhuru arega gutwira twike guori Obama ni wewe rehie ku etwaria nyari tukiaria biori duonie Obama akiuga kiharo uhoro ucio no kirego ni Uhuru kiharo andu makeiguaga kai mundu ari we agucoka guthie gutusainira watho arume kwa arume na atumia kwa atumia na ni twaregete uhoro ria ndu kuona ni tondu mundu uyu timu Israeli ndai na bara ingi mukorai ona no atuhurire na riri ndaria ciugo icio ri no ndakihura ni nduri mundu wahura wari uhoro ria we wa mani tondu ona kirikaniro-ini ni kiugite na nikio rona twatumwo Isaia 2 Isaia 2 waja ni Isaia 2 wa hau mbere ariga atiriri uyu niguo uhoro uria mwathani aguuriirie Isaia muru wa Amozu ukonie Jerusalemu na Juda atiriri thie kahora okay Jerusalemu ni iriku ni ria riu eruhitio guku muru ariwa ikeruhirio kirikaniro Kenya ni ori Jerusalemu iria jeru guku muru ariwa yeruhirio mathani ikeruhirio kirikaniro ikeruhio kigongona na mwakiona mauti Kenya kiria githahite ndaika-ini ino niguo Juda ni niki Jerusalemu ni kigongona Juda ni niki ni muhiriga wa Ambui niguo hitagwo muhiriga wa Juda naguo niguo urerwo unyitirire mathani maya unyitirire uthamaki uyu muhiriga wa Ambui ni Ambui Ambui Kenyatta ri ni Mumbui okay Uhuru ni Mumbui muhiriga ucio na timera ni Mumbui ya mbari ya mbuka Mumbui ya mbari ya maigo kiugo muhiriga wa Ambui ni omoi na nigetha riri thino wothe wehere uguo ri acio ni Juda na Juda ri nio metwo manyitirire nginya matigire ni manengereria Murabi wira wa kigongo niguo na nikio kuona ona tukiheo wiathi ri Mungereza Queen ri nioririe nginya Kenyatta wewe wa muhirigo uriku na nikio tumaona wona athi koya kibandi ri ni uragio we wa muhirigo uriku niguo atiriri matuko maria magoka kirima kiria hekaru yakitwo gigakorwo kiri kiraihu gukira irima ciothe ndwara kahora thini wa Kenya ri irima iria ciothe ci Kenya ri ni kiriku kiragwikiria kingi kwiringi tawandura muno ni kwambia ndambiriria gwiciria horo wigie kiri eno he kirima kingi kiragukira irima ingi ciothe Kenya tiga mauti Kenya nduthome
Twakinyia gigakorwo gukira irima ciothe gigakorwo gitugiretie iguru wa ithunguri gigakorwo gitugerete iguru wa ithunguri ciothe ndurire nyingi ni ikomokagira kirima-ini kiu horera no tanona ndurire cia mbaruhia ajeru marikia kuhithuria hithu eno ri no tanona magithie ihoya kimagia Kirinyaga ni wa maiguire ni wa monire andu aingi magoka moigia atiri ukai twambate kirima-ini kia Mwathani ukai twambate hekaru-ini ya Ngai wa Israeli ni oiguaga o mwaka ni kwararagirio guthio iho akou no moraria aria mararagiria ri mokire makiya atumuna na binathijiri maiyo magithiuruka na muthiurukire wa uraguri na wikia wambo miauria kiguko githiurukwa ni atumuna na binathijiri na tiguthiuruka to kigongona ri gitikomanage ona we uturite Israeli Sinai mandiko-ini wanaigua Musa magithiuruka kirima ni kwambata mabata yes kirima ri nyambe gutaruri wega ri kirima kiri ari ni kigongona kia Ngai na gugithiuruka ri gukoragwo ari kwarahura mbara ikanona aya ni kwarahura fatie kwambata ti guthiururuka mama haya twakinyia ha niguo agaturi ukai twambate hekaru-ini ya Ngai wa Israeli niguo agaturute uria ekwenda twikage nigetha tuthiage na njira ciake nigukorwo urutani wa Mwathani umaga Zayuni na nikio twiha nigetha uguo Ngai atuguriirie ri tuheane uria Ngai arenda na direction ya tukurumirira na Mwathani aragiria andu uhoro wake ari Jerusalemu niagatuithania andu aingi na niakaguithania ndurire nyingi na niakaguithania ndurire nyingi nacio iture hiyo ciacio cia njora ituike mirao Diika ni rona hau ni hori mumungu uria twina guo uri riu wa hicio cia njora cikiarahurwo ciambie gwitana thakame na ni ambiririe gwite Roma na iture matimu macio matuike tuhiu twa guceha gutire ruriri rugacoka kurwa na ruria rungi na itigacoka kuhariria bara kahora twarikia kuhingiria Ngai kirikaniro gutika rukange gukona ona maundu mari mothe oiga kuria na nambe yuria atiri na ndiagathiria uhuru ona gutuika na andu aitu munginjaga ni ngwaria ma dute ndumiriri tona ingikwa ndumiriri ndigakua ndukwagwo mutungatiri uthie wae mwiritu ucio urarutire kuu kwa Jaruo uranengere Jomo mandiko maria twathomire ha maroiga wi Muisiraeli na we niwe muira hamwe na thoguo na mugitaro dutaragwo wewe kana thoguo Kinyata kana mbari ya Mbui mutaragwo we ruri rwa Isiraeli rwirwo na mbari ya turahurwo bururi uyu ri turahurwo ithenya-ini tondu kuratarwo turataranirio na tukahurwo ithuothe ni tondu kinya ona ithue enyewe ri ciana citu no cikite kuri andu anduri ona andu angi towe wiki ona ari angi undu uyu karakaria Ngai tondu akarigwa atiri niki gia gitumire Muisiraeli undarehia buri wa Kenya ri ndimurehere araika kuma iguru ri nigetha ndakanagurane na andu anduri na coka thi kuri andu anduri ni tungitijwo ni Ngai wanyita no ndu uyu ri ndugekwo itambukirira ikwa ina njira yagirire atiriri inyui andu a nyumba ya Jakubu ukai tuthiire utheri-ini wa Mwathani na nikio twiha tugire utheri-ini na twi mbari ya Jakubu ni ndiragutaririe niguo gwicia hau niho twarikia ni 11 okay we Ngai muhari wa gatandatu iraiga we Ngai ni utiganiirie andu aku turi atiganirie biu ndere tutwarane wega ni urona ta tutari atiganirie ni ta tutiganiirio thaici yes o njiarwa cia Jakubu ni gukorwo bururi uyuire ago na kuma mwena wa irathiro araguri maraguraga ta Afilisti orero hau hitho eri ayunga yokite kumbura kiria gatumire Kinyata makariganwo na atumuna na binathijiri na magitiga Kinyata gwake magitambira ha o mutitu tondu riri Kinyata mutumu muna bina muthijirire aregie uko muraini-ini yo agitonya mwena wa Mwano
uraguri na tikindu kikirika kiratumirwo ne uhuru araturite etito na hani mundu ni mwana kathuri getagwo Kenya boy tugithie tukihithuria gathuri kari ari ni kaneirwo mwano kanengere na uhuru mwitano wake ti wa mwano ni wa uthinjiringa ni wekone ni ungiagirire ni ucio neto nikio ndroiga andu ago ni mukwira tumwe itho cia mucii tico mutuite ago mutigo tuita turiukaga media ni gukuri ona andu aria matumite urata na andu a nduriri atiriri bururi wao uyuire thahabu na fedha ndwara kahora ndugatengere niguo bururi wa Kenya ungicaria ri gutie thahabu guku nyingi fiu gutie fedha guku nyingi fiu nyanganet thoma utonga wao ndungitarika bururi wao na mageria kuria mbia ciarema mageria kuria ciarema na ni kuikaine wega fiu bururi oni uriku ati bururi utonga wao ndungitarika bururi wao uyuire barathi ninge ngari ciao cia barathi ndoga gumagia mandiko macio niguo nduri wathie kiharo gakora thigari cia thirikari na barathi cie kiharo na nathie na ngakora mararia maheni matiraria maheni wao ni uhoro wa mafi duthome ati ninge ngari ciao cia barathi itingitarika ngari tacokera ringi ninge ngari ciao cia barathi itingitarika haya bururi wao uyuire ngai cia mihianano ndware kahora umuthi ukenya ri ungienda gathitu ri wagira ruraya ndugithi ruraya ungienda mithaiga ri wagira ruraya makinya manini umio ungienda majini macia marembo bururi uyu ri ni ukora tongicerio mage tungima ngai icio cia mihianano ri nicio itumite tugaye mbara bururi uyu icio ri waiga icio tutonyeririo ri tukaingirio ri ati mundu abangite uria kungigiana rasha na iruvi ga kuria ngungi nigetha uitiki wa thakame tonga yake inyuaga thakame mutige na ugendo itu we na mathathayagia indo mathondekete na moko mao ke twarie ma uria cia ndungiona mundu na gathito muhuko aya ni kwaga ngina muhuko kwaga na mihuko na ni nyamu cia witha akarongoragia na hau ehire aya marathathia indo icio mathondekeire na moko mao niguo mundu o wothe niakanyihio na aconorithio ati kwariria mwathani ndukamohere ati kwoherwo Muhari 10 ukauga andu makorira ngurunga-ini cia mahiga kana menje marima mehithe makigeria kurira marakara ma mwathani na riri wa unene wake kengurie kiuria urona ta tutigitie ndeka cigana atia tukigeria gucaria gwa kurira Kenya ri na uhoro wa mutekuhira ona andu makiambiririe guthia kuria ngurunga-ini kwaja ngurunga icio muthikirie wega muno thirikari na ti thirikari iria yiku ni thirikari iria irendwe korwo igicoka wira-ini riu maeneo yote matakatifu ya Kenya kuma umuthi meke maheo security nigetha hoi ngai mahote kuhoera kurukuriku ina no atwirite uguo hindi wengi tondu ta ngurunga ya Kimunyu ri itwikite ya guthiaga oragani na ici na geria ngero niguo ahoya ngai makari muri kuha ku thirikari ikaboco kuhinga ngurunga iyo oriria yamuritwo ni ngai ya guthaithanagirwo ni andu a ngai marakara ni guthira meguthira ma ngai kana ni kuongerereka mekuongerereka kuongerereka makuongerera kikorwo njuraga no cia hatheru na ni hinge ri na guthukia muno ri thirikari atwa gutunya guthie kunyitana ri handu ha kunyita andu acio ri acio ahoya ngai ri nio maranyitwo nio maroragana na bwana ucs Kenyua nenda gucokeria ngatho ni toni wahithurie hitho no rarekeria muthinjiri ucio uranyititwo ngurunga na rainuka amukira ngatho aya tuthi na mbere mwitio ni ukanangwo na rungathio rwa andu naruo runinwo ureciria githubia tuhane tonye uri rona hena rungathio ndona hena rungathio we na mwitio ruingi biu twakinya ha muthenya ucio no mwathani wiki ugatugirio ati kwariria thutha thino wothe
no ihinda tukugia nario ria kurugamira kigongona na igongona ria kutugiria Ngai 12 mwathani mwene magithira ni twarekia tugukinyagia yo kinya 11 ati muthenya mwitio ni ukanangwo na rungathio rwa andu na ruo runinwo muthenya ucio no mwathani wiki ugakorwa gitugira riu ni ukwenda kumenya igongona ria mbere ria rirekana riu ria mbere buri wa Kenya thie Ezekiel 5 mwiroreri umuthi horo ni muhiu biu tureka ati nginya kirikaniro-ini wanjira tuthie Ezekiel 5 wambirie mwe nginya irathie nginya 17 niho gukora igongona riu ria gutheria bururi Ezekiel imwe no riku Ezekiel 5 muhari wake atonyo hamwe wa mbere ucio wa mbere mwathani akinjira atiri muru wa mundu oya ruhiu rwa njora rugita kanyui wiyenje mutwe na nderu ati undu ungi andu mekuhia mehia-ini ni gwitheria metheragia makenja njuiri muisiraeli wathwa egutonya thahu-ini wa mehia ma Ngai oya ruhia kenja njui taruri wa kuonania ni athahia ngona ona Paulo ahunjira gutagiriire ri ainuka ri kuria Efeso ri kiama-ini kia Areopago ri perenda erwo wambe uthie kukenjwo na wienje na andu ohititio thi mahembe cia makenjwo tondu ni uthahite no kamathahia oma ucoke woe ratiri ya guthima ugayanie njuiri icio maita 3 tuigue gikundi kimwe ugicine na mwaki o kuu gatagati ka itura ria Jerusalemu muthariko wa thira uguo niguo andu marenda uguo niguo andu marenda tukinye muthariko-ini ucio gikundi gia keri ukioe uthiururuke itura ugitinangagia na ruhiu ni mwikitwo uguo magongona mani mutwika tukerwa akurino ni arogi amahoya mihianano ni urathoma kani ndirathoma nkirikaniro mwiroreri ti mutungatiri wandikite ni buku ndahingura wa thimu-ini ati nakio gikundi gia gatatu ukihurunje githie na ruhuho na nie njomore ruhiu rwa njora ndiciume thutha nuwona riu kuruhuho guo sithi na ruhuho oruo cio ri murehereirio ni thu ri utwaranaga na ruhiu ru kuria rukumite magacokerio ururiku oma no riri ni kuoya gakundi kanini ka njuiri icio ukohanie na nguo yaku ninge kuma gakundi-ini kau woe imwe uciikire riko niradengeria ndenda gutonya haria riu ri mutwe waku ri he gakundi wahanitie na nguo yaku kawandora atekana kaneno ti nguo wahanitie na gakundi ka njuiri yaku niguo thoma kuma muhari wa kana kuma gakundi-ini kau woe imwe uciikire riko ihie na mwaki ukuma hau ucine bururi wothe wa Israeli mwathani Ngai agithie na mbere kuga atiri cuthiriria itura ria Jerusalemu riria ajigite egatagati ka nduriri na rithiururukiirio ni mabururi na miena yothe thikiriria riu mwaga kuhingia maundu maria Ngai arenda ri hena aria mekwarahurwo marute igongona ria guita mwaki buru niguo wathoma thoma ri no niriregenyukite rikaregana na mataro makwa riu ni igongona ririgenyukite rikaregana na ndumiriri ya Ngai nikio kuragi igongona ririku ya kunira bururi na kurehere bururi mbara riri na uturika muingi gukira nduriri kweli iria ingi na nirireganite na mawatho makwa gukira uria mabururi maria marigiceirie maneka horera riu niho hakinyite muikuyu akaregana na maundu maria mothe Ngai ararega ugathoma uguo
Mwe kwa gekora mbara-ini. Unjokerie tu to ni njui na roho mutheru ri. Unjiri atiriri. Ndurire cia bururi wa Kenya ri. Ni ruri kurukwite muno. Ni ruri rwa Gikuyu. Na ari utai na guoya. Ni kani baruka muki ni ruri kuri rukwite muno rwathika magongona maikuri uri maingihite makiria muria turakoragwo mena matuna magongona mohiki na masherehe. That is true. Urona taikwe cia mujaru kana mumbaru yari tashihana tashia muikuyu kandu ona muikuyu ni kumemendwa memendiwo amemendetwo fiu ni andu ameterie tuninwo ni ngai tuthire na ati undu matoi na tiguteta turateta mutikanzo nyita tutirateta ithui ni kwaria koguo nie mwathani ngai nguga atiri Jerusalemu uri muregenyuku gukira ndurire iria ikurigiceirie ni wagite kurumirira mawatho makwa ukaga guconokera matua makwa ona ukarumirira mitugo ya ndurire iria ikurigiceirie orera andu acio tukiario muthi uri ni urona ta metikirite guka kuria turi atumona na bina thijiri kana matigete ni urona ta maenda kuigwa kindu kihana oguo ni riu githe hati hindi ngai akinyite kuga murege kana mwitikire ona mwana he kunyandia guciarwo ni aciaragwo ndwangitira niguo ha kana marega ari metikire ni iguru ria kurega ri ngai ena option ingi abangite niguo riu hatanikira option iyo ri ni kini atia no ni ndamwira undu uyu umwe niguo bururi wa Kenya tutikwe hiti kaigana tutikwe hiti keri na mundu ngituma bururi wa Kenya witike eciritie ati hau niho uge wake wa kinya amenyerere ruhiu ni wihuragiria igo na ngai akerekeria kundu kungi ithuiri tutie hindi tungitikira haha turuma miaka eno 5 tume na maithori na thakame na tutie tungitonya na thahua uthahia bururi ithio ngai atuharirie tutheria bururi tutheria andu aria angi na nigetha ri ona yo ngiuria ri na icio uru ndiragathiria ndirario ria kuri wathani ni wa Uhuru ri bukire icio ciothe icugana na kuniba ciguaga no kaburi kamwe turaiguaga na kumara mahutania karima keo kari handu na ukamaka urakirite ki kwahorerete fiu by the ona ndianona kwina nginya maandamano maya makoretwo kuo na ngai yake aria kiuga atiri muthamaki Uhuru ri ni athurwo ni ngai mutongoria wa thio na wothe yothe na nigetha mumenye ndumiriri ni cikinya kira maburi mana jari no tano na keheo gitigia security internationally ari maheni yaraheirwo ro riu muthenya ungi no tano na akeheo gitikia uiguithania unjire atiriri githe ndrona maracaria to guti ndwetie hindi gweta guthii kuiguithania bururi wene na gwaku ni maracaria gutharia maguta maya na kiongo nigethe kwage wega wa mundu nigetha gutigeti angiuka witu iguithania atia na gwake gutie na iguano wow tuthi na mbere haya nie mwathani ngai nego kugaruruka na nego hingia matua makwa iguru riaku nduriri cioneire ni undu wa maundu mathahu maria waneka gugwika maundu itari ndagwika ona itagacoka gugwika thutha-ini na ni maria Ezekiel 33 hingura riu kirikiriria tondu mwerekeri wakwa anjira nyarari mathaa matusukumite gutusukuma Ezekiel 33 ya mwere muthi turariba maandiko-ini na maundu maria mothe turathoma muthi ni maria makoretwo makihanika bururi-ini itu wa Kenya. Ezekiel 33 muhari wake ambiri hau imwe mwathani akinjariria akinjira atiri muro wa mundu ariria andu anyu umere atiri ari ndirariria riu niguo riria ndarehithiria kana riria ndarehithiria kahora riria ndarehithiria bururi bara andu a bururi ucio moyaga mundu umwe wao makamutua murangiri
Mundu ucio angiona thu igiuka ahuhaga king'ora akamenyithia andu. Mundu o wothe angikigua na age kwihuga na yo thu imukorerere imurage hindi iyo niwe mwene ungicokererwo ni gikuo giake. Na nikio tukite kuhua coro ucio niguo tuheane wega kwina ugwati na kwina uru ukite niguo nigetha kungikagia kaundu ithio tutikana cokererwo niki. Mama wow hiya mundu o wothe hau ni twathoma muhari wa gatano kaiga atiriri niwe mwene ugucokererwo ni gikuo kiu tondu nieiguire king'ora aga kwihuga korwo niehugire niangiahonokirie muoyo wake. No riri murangiri angiona thu igiuka age kuhuha king'ora na age kumenyithia andu thu ikorerere na ciurage ehia acio acio megukua mari o thiini wa waganu wao. No nie ngucokeria murangiri ucio gikuo kia andu acio. Kiuria ni marenda ithwe atumwo na nabii na thĩnjĩri tucokerwo ni mbara ya Ngai ni undu wa kwaga kumera. Ati kiuria kiu ni kiuria. Muru wa mundu wewe ndiratu ni ndiratu wewe ndira ati thomega. Okay, muru wa mundu we niwe ndiratua murangiri wa andu a Israeli. Undu o wothe uria andi kwiraga umakanie no muhaka uri makanagia. Na nikio ndi haha na ndirakuria atiriri ni ukuona ta hena andu magikinya eri atatu uguo mangijita mutu mumuna bina no thiji Ngai wa kigongona kia buri wa Kenya na nja ya bururi. He mundu ona umwe ti aingi mangitika kujita na nikio Ngai andehete nie na aria gitunyitane ndi matongoretie. Ukona tadi mwega ukira andu aria kata tha cia Ngai to ndi ya mehia ni ati ajikite mwega makiria mandu aria kwanja ni ngikwe life history yakwa ri no urigwo ndi hangika ati tunyambite kuribaribu ngari no uri Ngai ri kuroneka ta jikarite haria kanyumba igu ndi mundu munende muno na ndenda nyarari ya Murang'a ujarie background nigwetha tutombe tukumenye wega tumenye mutungatiri ukoretwo gituhe ndumiriri ici ri au mezeko rugano rwake rukoretwo ruhana atia tuthi na mbere muhari wa kana no kaiga atiriri ingira mundu mwaganu ati ni egukua na wage kumukania atigane na waganu wake mundu ucio mwaganu no egukua na egukua ari ona waganu ucio wake no we niwe ugacokererwo ni gikuo kiu giake. Inga mabuku na ya mari ndahinga no kagiria mundu acokererwo ni gikuo angika kuingia riu ndagutonyia haria mau yagite guko ikiamukira kirikaniro kiao na thirikari ukage mau na ku ona marathi makanyitwa andu 3 na 5 ngiri 1 makaheagwo mbeca akamahenagia ni cia mau aramariha nigetha oyage maritwa maria eigire nigetha akahana niyo gathie kwa indo cia mau erihe nacio oria uwi wega hati handu indo cia mau cingiota kuhutio ni mundu haria itura cieteria andu ariku nyambe ngwete Mandera atumwo ni Queen kuma Ruraya edwo oke arore kana monument cia freedom fighters ni ciakitwo starting with Kimathi wa Ciuri na acoke athi arore kana andu a mau ri ni maneirwo indo ciao to ni cianeanirwo okari akorire Moi nake agita thuri acio ndio ni nambira kumaguri yo thiini wao athuri acio mathie ri sitataja jina kwa sababu jina litabana. Yani ukweli litabana. Grupu ya bereri mathie makora Moi ri amahe horo ucio na muito Moi amahe horo ucio makina na ithe munene muthe iritwe kuo riu kindu kia twina thina ri ni gucokaniria andu itu ngetha twathie rwario ruru ni rumwe. Moi acokire muhuko akimanengere milioni 7 cia gucokaniria ki na unyite wega niguo grupu ya neyo ri yathire kiria mbia na ndiacokanirie ki andu aria angi makimenya ni gwathio kwi Moi na mbeca ni ciari na matina cokanire
na makijiunga pagithie kwi moyo moya kimera to ni ndane yani mbeca ngi na mbeca ngiri nacio tiga milioni 3 citikarite hari inyinyi ta iye muthie mutokanirie ki guru ya kaigana na magithie makiria na magiciria makia gucokanĩria andu guru ya gatatu yathie ri moya meri atiri gutire bia nie ndi nacio tondu mwana ingi wa mbeca ri muroneka ta mwina maundu mangi na niho waiguire kiugo kia muigi atiri Gikuyu hampendani Kiumire ha Gikuyu hampendani kioimire hau kuma hau guru ya gatatu ri moya kimera atiriri riu ri mbeca gutire na itire kuotoria direction ndane yani ndina mathoma ameria atiriri thie imucokaniria andu na mbeca cianyui tungikarikia wiro uyu ri ni gukamenya kania nikyo gituma wone umuthi uyu ri registration ya mau ri tutingitagio mbia no umuthi uyu ri ni metagio mbia tondu haria mangia nyitwo ne thirikari matungatiro gute mbeca cigwitio ri ni maremi na ni mabatara guthie naho hagatagatiri watonya nguvu ya gwitania mbeca ri ukigia na nguvu ingi cia mahe makiona mwike nao agutonyia mau cia maheni nikyo kira tumona kira ngai akiharuka akoiga mau icitine kangitira tanya macia hiyo igoka mau gia rakuha ne gakodi frontier na ariangi riu ri ni undu ucio ri ona tugitwa hindi imwe ni former president mutongoria umwe ungienda gathitio ngurehere imucie erirwo niwe kiama giaku ni giaku gwi ciama nyingi na kiama giaku tikio kiaruire wia thii mucemanie atongoria ciama icio ciothe mucokanirie mau witio no magicokanire kike thina wokinyete mundu igotio wathurwo ri acokagwa no wikoro already kiama ni giatuika registered riu a member nio matigirwo makijiunga magigikira hinya nikyo gituma one uteta nari gukaga ndo ndira kwirie makimando wow we asante sana muno mutungatiri na tukirikiria no nyende na ndagike imwe tu ni tondu ni ndirathikwo haha mathaa na utwire atiriri ni watwira uhoro na ni twathoma ibuku ria riri twathoma ria Ezekiel ria muthia na tuona ndumiriri ni ukinyitie ndumiriri ni twakinyia ni atia riu tubatie gwikata a Kenya kana hihi utongoria-ini wa bururi mutongoria ni atia batie gukorwo agika niga tutigire ati bururi witu ndugukorwo kihofanirio muno makiria thina uria wiho na uria magiru no uko magika ni mahorie mwaki wehere kuhoria kwa mwaki ni ati ni Ruto na Uhuru maikareri Ruto abe aigua atiriri miaka eno 5 ri ndareherio ni kumenwo ni andu areherio ni ugo wa Ngai ukinyite wa miaka yake akoro akinyite ha ikoro ye hau ange nao maretia gitiri matige kwana tari gucani maragucania tungucani cio cikurehemba kuiguithania kwa Ruto na Uhuru ri na Uhuru akoro baroti-ini ri kwaje na mako mari ororu mwe makiruta wi kunyitana kwa Uhuru na Ruto na Uhuru gucoka wira-ini ndukaigwa kaundu bururi kambara wow ndakwira uria ukona na maitho maku manyitana gutigiri hindi wakona mbara ukaigwa mbara ringi tondu Ruto athikira mugambo wa Ngai na Uhuru athikira mugambo wa Ngai twatonya docket-ini ya wendani na wendani na thayu ri ni kiri bara kuma hau ri breakthrough ya wira uria twahetwo ni Ngai ri ni yahinguka asante sana muno mutungatiri mwerore ni tumana mutungatiri kana Archbishop Senior wa Joel kuma kundu kuikene tagatundu na ni aikorwa gigitwira ati hari hena wiguithani na wendani hau ni ho Ngai akoragwo ari na oreria mutongoria bururi President Ruto hamwe na the former mundu wikene ta Uhuru Muigi wa Kenyatta makanyita na makorwo makirutithania wira hamwe noguo bara thigithanio ciothe witikangi wa thakame bururi-ini witu wa Kenya igagikorwo igithiririkira na tondu tukirio hana mutungatiri turio nake ri ni tuguthi na mbere gukorwo tukiaraniria nake igatone maundu maya uria maragithi na mbere na toiga ica ikuhe mwiroreri kana mutungatiri ni gugucerera nigetha tukorwo tukimenya mutungatiri we ni we tuhekere you know life history yaku nginyagia haha hare wakinyira ati nginya riu ni urakorwo Ngai watwira ukiheo ndumiriri wajira ndumiriri no urahetwo
nä Jesi rokire hamwe na Jesu hau mege kabu-inä no nyenda kå menya å horo wä giä ndå mä rä ri å rä a ciåkaga igamå kinyä na wanjä ra å kä herwo ndå mä rä ri kwena kå ringana na å rä a å koragwo å kä heo ndå mä rä ri å koragwo å kä rä tio ikä ro kå ringana na hihi ikä ro ho å rä a å kä hana kana nä ikä ro cikoragwo cikä rä ho nä å kå rå må ndå athiaga kå rä tio nä Ngai nä guo å karutwo thamiri-inä kuma thamiri-inä å karehwo iroto-inä na cioneki-inä kuma icio ciothe å karehwo mä gambo-inä kuma mä bango-inä å karehwo icio marionithia nä å cio roka na ndarakwarä ria å kamwona nä gå ka må ndå na agathiä rä u oka-rä nä må gambo iguaga å gä kwarä ria aca rä u stage ä yo rä ä koragwo ä stage ya gå kinyia njeci å kaharå rå ka må geturania na å karia tå gå tå raria nawe niä ndå igona tau ta Jesu Kristo ndia kwä rie we ona ta må thenya å mwe ndanyitetwo ndenda kå ragwo nä ngoma ä njitä te ngoma nä rä å nda ona ngoma nä ragå cera Jesu kuga Jesu å guo kä ndekia yandekia gä ticå kä gä como gä thiå koni na reke ngwe muthenya ucio niguo ndamenyire ngoma niri mutingo eta ng'ombe na ni mundurume no ena mutingo ĩtho wa ng'ombe ngoma koragwo mundurume nyakiri mundurume wĩnjaga muiro biũ koguo ũrĩa nginya twainaga tũkerwo atĩ ngoma nĩ mũirũ biũ nĩ ũhoro wa ma nĩ mũirũ ci wĩna mathundo gũkũ mathungu na hĩa cio no enjaga na niguo hĩndĩ ĩyo ndarĩka gũteithũkio nĩ Jesũ Kristo rĩ Mariamu rĩ nĩ acokire agĩũka ehumbĩte nguo cihana ta cia mũthĩnjĩri agĩũka akĩngora hĩndĩ ĩyo ngoma rĩ ĩmwe yarugagĩrwo kwa nyũmba riko ĩkang'etagia na mũrango mwanya atĩa mũtumia ũyũ agĩũka yona nĩ Mariamu wa ngora mũria atĩrĩ Maria newe anjũria atĩrĩ Francis mwana mũthuri nĩ warĩkania na ngoma ũkwenda atĩa kana ũkuga atĩa rĩu Imuya niki tuthie o rimwe ngimenya uyu aranjira riu ni gukua ndirakua guthie kwa mandu acio ti uthie na maguru ni muthie na igu ngimenya ngimuria nari korondo no mwe kana eri kana atatu kana na tanie tukahota kwaraha wega wa wira wetu utite akijira turotoranĩtie wow koguo ngoma yokite guku nina atiari ndungi na thutha kioneki kiuri nugacokira yuka thumbe ya migua ya Yesu ikiguhangirie Yesu ino niyo gituma ndoria ikigia mutwe ingihiyukirwo ni undu migua ni turaga i mutwe wow na iyo yarikia ri gicoka ngireherwo utatu mutheru gionio ria uhana ni ciongo ithatu ciganirwo guo kiongo kimwe gikuru muno kina mathundo macungi muno ciongo cia andu irani oguo giki kiari na thi gicungi muno kina maronda na yundu kindu gitangiendekana na gia keri ri ni kininani ni gukira kiu githaka na gia gatatu ri ni kanini ningi gukira kiriku ni kaigirirwo thumbe ya uthamaki wow gigitaurirwo icio ngirwo giki kia na thiri ni mauru maria mothe Ngai ekitwo guku thi no mamucongithio guo na mamutwite ironda icio cia matihangia maria Ngai atihangitio na mauru maria mamehia maria Ngai ahirio ni andu kundu guku thi ni matumite Jehova akwa hana atia ahana guo nikio na maronda macio mothe na thundo cio na gutihangio na guthinika kuna kunoga ku gia keri ngirwo atiriri unake niwe mwana yongiuria mwana ucio niku niwe Jesu Kristo mwana aikaria kiriku kiu kingi ya gatatu ringirwo uguo uyu niguo uthamaki wa thi na iguru na niguo uthamaki no niwe witagwo muthamaki roho mutheru wow ucio ri niwe witagwo roho mutheru na niwe ina thumbe ya uthamaki wa thi na iguru ndimwe kwenda twarie muno nenguka nindiri ukatwaria uhoro wigi maundu macio mothe no kwa ndagĩkia no njitikiria tukorwo tukirikiriria hau mutungatiri ni tondu mathaa maitu ni marathie na ngwihoka ndumiriri
riu ni tukinyitie thank you ni tukinyitie na no tuguthie na mbere na gukorwo tukiheana tondu mwirori nguririkanie mutungatiri ni ikoretwo agikionio maundu maingi na no akigua we to kwiyugithia tigukoma ati eciria akaiga ucio ni Ngai wanjarira hapana we ni araririo ni migambo na akona nginya uria hihi ndumiriri iragikorwo igikireho. Thank you so much mutungatiri na nyambe ndimereka uruka mweri itanarikia ri please andu a Ngai eherai ihaki-ini ria mbeca nini ndari wa mbere kurega milioni 60 igongona ria twenda guthii kuria mukuru wa Nyagathanga nigetha mihiga yothe kenda muiru ya giku icokanirire itherie na ndairegire tondu cianengerirwo mururiri ikenengerwo mundu mwite kweta tondu jina ritabana kimwira cokia mbeca mugambo wa Ngai wanjari atwanjira atiriri Israeli yakwa ti thini etiguthambio ni nduri cioe ucokerie indo ciao Israeli yakwa na indo cia ni njoire ni ndinine na ni mucia wakana bururi riuri no gutwaria maundu maingi na ciugo icio ri ndio kana kujitikira maririkania namba yakwa ya thimu maririkania namba ya thimu no na mwerwo herera ihaki namba ya thimu mutungatiri namba ya thimu ni ngodi na igiri ya WhatsApp ni 0707 45 ithatu na inya mwisho 07 45 333 iyo ni imwe ya WhatsApp iwe ngi ni 0724 016 963 niwacokereri 0724 016 963 Archbishop wa Joel uria rio mutumu muna mina guthikiri wanyu na mundirikane muno tondu ni hindi turete guthii Israeli ria rieru ni hindi turete kuringa kana ni enjeru ni hindi turete kuhingiria Ngai kanino citu ni hindi turete kuhingiria Ngai kanino ciake na kwagia thina ri muhoe Ngai na mutigetikire thakame itike thini wa bũrũri wa Kenya. Thank you so much. Tukinyia hau ndikwaria maundu maingi ngucokere ngatho cia mwanya mwiroreri ni gukorwo unyitanire na ithuĩ nginya haha twekirira gaturumo show itu ya muthenya wa umuthi. Nguririkanie ni wega ugikorwo ugisubscribe na ukihinya notification bell hari channel ici ciothe nigetha hindi ciothe tugikira video njeru ugagikoragwo ukiri wa mbere gukorwo miamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a and until next time. Bye. Thank you. Bye bye. Thank you. Thank you so much. Yeah.